Haboine ya kameme kayo kamo iginige Thomas Simon. Nina nijitagwo katatu kihomoka. Oh yes, na ne arakiuga no arehire nyamo ici. Sekeri. Ginyande gitare gakira kawasa. Nake mwana aku. Kama mwana aku ite. Ndo koma tire na bia cia deposit ri. Iri matwake mathondeka ni mai macoka kuruta koru umenye mbeca ni njuru ni koru muno ni koru ona riu tariu nona tariu na hindi no ya marua utangigitwara mwana aku tari kindu na ni rona guti kudurira kwa the wa 12 ukugwa ndagitari akuria agakurua ni agukua irwa ti emergency iria mbai mwethe bia na kamera ejigwera ndena ngiri cia kwa inya haha nicio ndena cio ici mureti akenda ngana 600 ndire we mama wehera hau we next wehera hau wathike kuigwira aza wathike kuigwira ne hinya ne kwenda indo no akewenya special na thibitari ici twetaga cia kiria ri thibitari ici twetaga citagwo cia ki cia private ici cia andu kiumbe kumule gutiendaga itheru gutiendaga mucetho ona ici cia kiria nacio nĩ irathii kirehaga riu yundu ona ici cia tucitaga cia ki ona ici cia public ndona cia public no cikirehagio ni ukoraga kwena registration no mukwamba kwirwo mwambe mwehere hau na hindi yo no we ni gukua rakua ni ukamba kwirwo wambe wehere hau na matimakaga aca uguthie hau unengerwo kahuru cia no coka igwe oko nduguthondekwo igwe nginya soja agikuria thina ciunge aca cia jua hiyo huru cia na ndurathondekwo tondwaga mbeca coke okarucio wona ugethe mbia ugethe mbeca mukiuma uguo riu nige na kahuru cia ukaigua soja agikwira riu ri ni ungiatigwo no ko ni 50 yake ya sai ni undu wa huiruce tondu ni akukunengerete huiruce ni ta thina ndimenyaga ona thina ni ta iundu ciokire bururi wa Kenya andu makigea na tamayo nene ya mbeca ati mundu ukuhingiria undu is very hard mundu gutuika ati ni akuhingiria undu ati nige hatari mbia hatari mbeca inakwanga ngumu sana na no igwa by the way watoro thibitari no gukua rakua utindeketwo ni mwiro gatindekwo akinya mwiro we thibitari no tagwo gutinda ninge nawe ugithigiriria he thibitari utagwo gutinda ugithigiriria especially thibitari tacio igwa uko Nairobi private ndagitari no kaga guthimo ugo kigwa ate ni mabe mekire deposit ya 5 na tiziringi 500 ne ngiri 500 ngiri 500 kuringana na uria murimu uria winaguo wambe wikire wathimo nimeguguthima nyamu icu itaga kiria vitals ndagitari agacoka athia guthikiriria kauga ngaciathire cia ikurukire kuma hau gutire they don't proceed ndoge proceed kumagia hau wambe wikire ki tondu ni urabatara gitanda aka ni urabatara ngaki na ni hena kadire kagiega ho haha ugetherwo gitanda na deposit ni gethe ikorwo yoneka ni gethe uthondekwo wiragwa gitanda haria wodi iria mundu ucio aratwarwo eterere hena mundu wakorwo a discharge ni guthambio rathambio oe nguo aume ni gethe onengerwo gitanda ki lake ukoragio deposit ni cionekire mbia cia gwikira deposit ngiri 300 we ndio rwarite nginya no kuraga nginya accident victims makiaga guthondekwo makaga gutangikirwo na mundu hindu unangitwo baru ena internal bleeding ndangithondekwo abeigirire ki deposit warangio kaigua ndagitari akwira tukuga ati murwaru ucio ni atwarwo Kenyatta kuu ni mathondekana gutari mbeca utwarwo ki Kenyatta wakamwiro kinyithio Kenyatta na ngai wako ona we ugaikia moko kona atiri bata wakugiika ringi ukehurukira ndakionire nginya ati no ukore mundu ni muguthe ni ngari wicirio muwetu umutware thibitari ukamutwara thibitari ugathie no kaya no horo kaiga ati mundu ni kuguthwo ni aguthwo ni ngari aguthwo ni nduthi kiundu kia muthemba ucio ndambua na ni arahihia ukorio etagwo atia ndimoi nyina ko mundu ndakoragitwe kibande giaku kibande na namba ciako ati hena form bataire kuiyuria we uiyurie riu we na matie maramutangikira
eke ngwire andu ni mendire mbeca muno mbeca ni nyende muthuri na nikio raigwa muthuri ucio akina kai gwathire atia ti nginya ndagitari no areke mwana akue ni undu wa kiugo mbia no gicoka gwikorwo ati muiretu ucio nake wa guthitwo ni ngari ari mwana wa ndagitari o ucio wathanite na akauga guku mundu ndakanathondekwo atarutite ki mbeca atarutite mbia rĩu maundu mangĩ no gũtangĩrĩkĩre mũndũ mũthuri ucoke rĩu mũndũ ucio mũranagia ũhoro wa mbeca mwamba mũtangĩkĩra mũkĩmwĩkĩre drip na ndũ nĩgetha agĩikarĩte muoyo the capacity aid gaka ka mbere nigetha mambĩrĩrie kũrania ũhoro wa mbia andũ aingĩ mahurũkagĩra hau hakacuotĩ no na ukacuotĩ na transfer tondũ wambe menye okorwo nĩ transfer ũkĩrutwo thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ tondũ nĩ wakĩrega gũthondekwo ũkinyio thibitarĩ rĩu ũcio ũngĩ ukinyo ciongi arai andu ingi ni menogoraga ndimenyaga kira menogoraga muno tondu no amenya riu ha wakireho no wareho ko ni tikindu ta accident kana ni murimu na ni ukuinyereirie muno ihinda riri wamba kuigwo haha nigetha akuranio kana ugithimwo nigetha kwira no ati gou ndungithondekerwo thibitari kwanya cimakagia muno nginya uroheo nginya maĩ ma kunyua mandikagwo hau na hindi watahirio na gikombe thibitari ici twitaga private ici nene guku Nairobi ũngĩthiĩ wone wa mũndũ akome wiki ĩmwe ũcoke woe nyamũ ĩyo metaga mbiro ĩyo yao ũcoke ũmĩthiĩ through kanyamũ kamwe tondũ mandĩkaga tũnyamũ tũingĩ ona tũtionekaga rĩ kamwe ũguo ũkoragia ona gaka nĩ mararĩirie kuga arauga nginya nuona gucokanirio neti etagwo neti kana etagwo ta cutting gucokanirio cutting mako mandikite hau gucokanirio cutting akakwire we imagine uthondekagwo rĩngĩ wathiĩ na insurance ya milioni ĩmwe thikũ ithatũ ĩkoragwo ĩthiru iguayo kate biro ni 397 ukeragwo ati hena procedure urekirwo iyo ni ati very expensive na ikagirwo thibitari ucio tu no kugikagirwo akakwire na ndakwira thibitari icio na ni wega mundu ne guikara ukimenyaga no gathikagagiriria ti okuya mundu ati umurorie thibitari fulani ati tondu no igwa ati thibitari iyo ni andu mathiaga ko hena thibitari andu ni mathiaga ko mukuriaria hau akamwirio mwe mutware Kenyatta ri mukiwa muhure muthaiga ri akenogora na haria ni mwateitha na nuthu mwetereire tondu matire speed ati ya gukwira ati this is what we want asa matire haraka ni kwamba ko ati agawirwo angang'ania reke ng'anioke agamundu wa kuria kwa mbeca reke oke agandagitari uri kureke oke riu acio igacokaniririo acio riu maigatuika ati ni moka nigetha macire maigekaga ni uradimitwo kana nduradimitwo wa muico agakiruta kiugo na ni ithaa rimwe na nuthu akaiga mundu ucio reke atia reke athamio thibitari atwarwo kundu ko tumurifae o Kenyatta ukerwo na ni ukwandikirwo ringi marua makwandikire marua akandika marua macio another half an hour ukerwo reke ati gutie na ambulance reke twethe tumwethere ambulance ni mukuriha wakiwa ni mugukiriha ni 5,000 kana 10,000 ugagikirwo ambulance-ini muikarite na hau thutha riu na murwaru waku na andu ambulance eri ukaigua mbera na ni kama huyu ametebete wamukinya kuria amukirwo kuria mukamukirwo I'm sorry yes ni kama mgonjwa wenyu ametuacha ona ringi mutigeire ambulance-ini tondu ndanatangirwo ni undu wa kindu gitagwo sekeri na ni kuri marigitari omenye nio maugaga mundu ndakana admit ungika admit mundu ari mundu kuri we mbeca icio nwe tukarenga especially yake initial private hospitals the private hospitals we nwe tugeka atia tukarenga riu nawe ukiiguite uguo ri na githiti ukera mundu ucio kamwira guku tuti admitanaga na ugakiuga riu tondu riu at the end of the day ni ndenda kuiga wira wakwa na maticiraga nawe aca ukona neka atia negata agwira uguo nake gata acoka na ku soja goka kamukora kamwira riu ri ni gwathi atia
tulikuwa tunataka tumeambiwa lazima tutafute deposit hapo. Kwani hapa mnafanyaga kazi namna gani? Ukaigwa soja mwera ate watu wanatafutiaga deposit pale nje. Tafadhali tutokeni pale nje. Tutokeni pale nje. Ndio mũrwaru waku maro walitema. Ni unaona uria nginya rai. Ni wi. Kirokona ukona ndeta guthira arathira. Na nĩ mwetio deposit ya 200 mekindu nicio muretio na mutire muma na 10 mwake ulia lusoja tugeka ate kama pengine sasa mchukue ambulance sababu sasa huku nayo kama hauna deposit inakuanga saa zingine inakuanga gumu sana. Nimeona watu wengi wamekuja hapa, hata kuna mzee mwingine alikufia pale wakigoja deposit leo mwake rogo mukakile haki ambulance nigera tengerio thibitari lake ri tore araigua ri akiraka kwenda gitango kiu akenogora agethia agithia